Nitwacokereria thiini wa taukirwo twacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithui muthe turathii na mbere na ndereti iria ikoretwo igithii na mbere thiini wa bururi wa Kenya iguru rigie thogora wa maguta tugerie kurora kiria gitumite thogora wa maguta ukorwo kiambatira kana ugithii iguru na ikiro kinene uguo na gutuika mathogora macio ni maikurukitio thutha wa bunge muthenya wa muthe ukorwo igikira kirore guikurukio kwa igoti ria VAT na ntoko tukirora thabari ya igoti riu ndenda twanjiririe na kurora mathogora maria mothe kana maundu maria mothe marihagio maguta thiini wa bururi wa Kenya riria makinya kuria gicukiro-ini kia Mombatha niki githiaga na mbere. Wa mbere maguta macio makinyaga betro ikinya na ciringi 107, dithuru yakinya na 133 na maguta matawa magakinya na ciringi 170 kuria gicukiro-ini kia Mombatha. Uguo ni kuga korwo no tuhote kwigerera maguta kuria gicukiro-ini kia Mombatha tutatarite magoti maria meho, ino niyo bei iria tungigura namo kana nayo no undu ucio ndungikihotekeka tondu hari magoti makoragwo makirihio maguta guku thiini wa bururi wa Kenya. Wa mbere maguta macio makinya kuria mekiro matangi-ini ma Kenya Pipeline kana kambuni ya KPC makuogwo na miberethi magatwarwo kaunti-ini matangi ma kaunti cia Nairobi, Nakuru, Eldoret na nginya kuria Githumo. Ukui ucio wa miberethi ri dithuru ihuthagira ciringi 2 na thendi cigano na betro ikahuthira mbeca oro icio na maguta matawa. Maguta macio makihitukirio thiini wa miberethi iyo ni hakoragwo na hathara ino yumaga ku ni gukorwo hatingihotekeka ukihitukiria kindu ta maguta thiini wa muberethi makiuma mwena uria marauma nginya itata ria muthia hari mekurira kuu muberethi-ini thiini na hathara iyo niyo yo ciringi kibugu gaturumo kibugu 7 na kibugu gaturumo kibugu 8 na nginya hathara ya maguta matawa. Haya, hena mbeca ingi cieheragio hari maguta cia ukui ceceni-ini cia maguta. Maguta maya marehwo thiini wa depo kana matangi manene ma kambuni ya KPC ni makoragwo makirutwo kuu nigetha matwarwo matangi-ini nigetha ucoke unyue maguta uri mundu kiumbe kana uri matatu. Haya, betro iri ha ciringi 1, dithuru ciringi 1 na maguta matawa ciringi ingi 1. Hena thogora ungi wa kuiga maguta. Riria kambuni iria ciendagia maguta ciagura maguta kana cia maguta kuma kuri matangi ma KPC cigaga maguta macio matangi-ini o ma KPC no ni gukobora ikoboraga matangi macio ni gukorwo kambuni ino ya KPC niyo ino hoti wa gukorwo na matangi manene ma maguta guku thiini wa bururi wa Kenya. Thogora ucio ni ciringi 4 hari betro, ciringi 4 na thendi 66 hari dithuru na ciringi 4 hari maguta matawa. Kambuni iria irehaga maguta hena muthemba kana kambuni maita meri. Hena kambuni iria irehaga maguta iria ikoragwo ciamuritwo ni kambuni iria ithatu tugura maguta kuma kuri cio, kambuni ya Saudi Aramco, kadi ya Inok na kambuni ya ADNOC iria iri kuria bururi-ini wa Saudi Arabia na mabũrũri-ini ma UAE nimo Dubai kuria tukoretwo tukigura maguta kuhitukira mubango wa G2G na bururi wa Abu Dhabi. Macio ni mabũrũri ma UAE. He kambuni iria irehaga maguta magakinya guku thiini wa bururi wa Kenya na hari kambuni acio ya maguta macio ikamendia na riu niho uthia kugura maguta. Hena kambuni itiganite iria kuria tuguraga maguta. Faita ya kambuni icio ri betro cionaga faita ya ciringi 17 gaturumo kana thendi 3 dithuru ciringi 17 na maguta matawa ciringi 17 ciona faita ri. Ningi thutha ucio riu tugoka hari magoti mothe hari maguta makinyaga ciringi 82 hari maguta maria meriga kurehwo thiini wa bururi wa Kenya. Hena igoti ria excise duty ciringi 21 hari dithuru ciringi 11 hari maguta matawa ciringi 11. Igoti ria road maintenance levy ri ni igoti ria gwaka barabara itiganite riu ririhagio betro na dithuru maguta matawa matirihagio ciringi 25. He igoti ria petroleum development levy ciringi 5 hari betro 5 hari dithuru na kibugu gaturumo 4 kibugu hari maguta matawa. Hena igoti ria railway development levy ciringi 2 hari betro 2 hari dithuru na ciringi 3 hari maguta matawa. Hena igoti ringi ria petroleum regulatory levy kana igoti riria ririhagio kana rirutagwo hari maguta ritikinyete nginya ciringi 1 na gutuika ririho. Hena igoti ringi ria railway development levy ciringi 2 hari dithuru 2 hari maguta na ciringi 3 hari maguta matawa. Waringanira magoti macio mothe maguta makoragwo makirihio igoti ria ciringi 82 thiini wa bururi wa Kenya. Hana igoti ringi ria kugiria
maguta gukorwo magitukanio ri narĩo rĩrĩhagwo nĩ kana rĩrĩhagio maguta ma tawa no rĩtirĩhagio harĩ betũrũ na nginya ndithũrũ. Hena igoti rĩngĩ rĩa merchant shipping levy, rĩrĩ nĩ igoti rĩahagĩkirwo tene hĩndĩ ya mũkoroni na nginya ũmũthĩ ũyũ no rĩrĩhagio na rĩtagio mĩrigo oro yothe ĩkoragwo ĩkĩhĩtũkĩra maĩ-inĩ nĩ ĩrĩhaga igoti rĩrĩ. Haya, hena igoti rĩa kwanĩrĩra atĩ nĩ ũrarehe mũrigo wa maguta gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩũĩkaine ta import declaration levy, ciringi 2 harĩ betũrũ, ciringi 3 harĩ ndithũrũ na ciringi 4 harĩ maguta ma tawa. Haya, magoti macio mothe ũngĩmaringanĩra rĩ, maguta marĩhagio ciringi 82 harĩ betũrũ, 47 harĩ ndithũrũ na ciringi 38 harĩ maguta ma tawa. Igoti rĩa VAT rĩ rĩkoretwo rĩkĩrĩhio harĩ maguta na nĩtũgũkorwo tũgĩcokana tũrore igoti rĩrĩa VAT value added tax rĩanjĩrĩirie mũthenya ũrĩkũ kana rĩanjĩrĩirie rĩ na gũkoretwo gwĩthia atĩa, tondũ igoti rĩu rĩa VAT rĩikũrũkĩtio maita merĩ haha tũrĩ. Igoti rĩu rĩikũrũkĩtio rĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, rĩraikũrũka harĩ gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana na rĩu rĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Thirikari ĩkiuga nĩ njĩra ya gũthara kana gũteithĩrĩria mũgũri wa maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo mathogora ma maguta maikũrũkĩte. Betũrũ tũkĩgũra ciringi 197, ndithũrũ gaikũrũka nginya ciringi 196, namo maguta ma tawa magakinya ciringi 152. Hena igoti rĩa petroleum development levy rĩrĩa thirikari ĩrahũthĩra gũkorwo ĩkĩhoroheria mũkenya thogora wa igũrũ wa maguta na mũigana wa ciringi bilioni 6.5. Haya, kuma hau rĩ ndĩrenda tũgũtarĩrie thabarĩ ĩrĩa igoti rĩrĩ rĩa VAT kana value added tax rĩanjĩrĩirie na twakinyĩria atĩa harĩa tũrĩ. Mwaka wa 2013 nĩrĩo watho wa VAT kana VAT Act, watho wothe wĩtagwo act nĩ kuonania watho ũcio wahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri. Hĩndĩ ĩno nĩ watho ũcio wahagĩkirwo. Watho ũcio rĩ waugire atĩrĩrĩ, kana waheire thirikari rũtha rwa gũkorwo ĩkĩũngania magoti makĩria kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩ rĩa VAT, tondũ maũndũ matiganĩte kana indo itiganĩte iria ciarĩhagio VAT thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, igoti rĩu rĩa rĩambata nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Ĩyo nĩyo standard ya igoti rĩa VAT. Hena ũndũ ũngĩ wahanĩkire, rũhonge rwa IMF, International Monetary Fund, rũhonge rũu rwokire rũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩmũhe ngombo na nĩgetha tũkorwo tũrĩ na ũma nĩ mũkũhota gũkorwo mũkĩrĩha ngombo iria tũramũhe, no nginya mongerere igoti rĩrĩ rĩa VAT harĩ maguta rĩkinye gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Ũndũ ũcio ndwahanĩkire nĩkĩ? Nĩ gũkorwo twatĩririe itua rĩu kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2016. Ũkinyanĩria wa igoti rĩu ningĩ twakinya mwaka ũcio wa 2016 ningĩ tũgĩtĩria itua rĩu oro rĩngĩ kuma mwaka ũcio wa 2016 nginya mwaka wa 2018. Ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩ. Igoti rĩu rĩtiahĩtũkirio kana rĩtiakinyire gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana mũno makĩria harĩ maguta. No tũgĩkinya mwaka wa 2023 rĩ, rungu rwa wathani wa President William Ruto, igoti rĩu rĩkĩambatio rĩgĩkinya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Ũmũthĩ ũyũ rĩcenjetie maita matatũ, riumĩte gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana toguo twatarĩria, rĩgaikũrũka nginya gĩcunjĩ kĩu na rĩgaikũrũka nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra igoti rĩu nĩ rĩaikũrũka mona makĩria ta njĩra ya kũnyihia thogora wa maguta. Tũrĩkia na kũrora sekta iria ihũthagĩra maguta na gĩkĩro kĩnene, nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre kana mathogora ma indo itiganĩte gũkorwo magĩthiĩ igũrũ, kamenya nĩ sekta irĩkũ ikũhutie mũno. Ya mbere nĩ ũkui, ucio ũngĩ nĩ sekta ya iganda, ũrĩmi onaguo nĩ ũkũhutio nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa macini na nginya ũkui wa ndege onaguo nĩ ũkũhutio na gĩkĩro kĩnene. Ũthondeki wa thitima ũhutagio mũno makĩria rĩrĩa gũtarĩ na maĩ maiganu, tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa thitima ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yumaga harĩ maĩ. Haya, no ũcio ũngĩ kana sekta ĩrĩa ĩngĩ ĩkũhutio mũno nĩ ũkui wa maĩ-inĩ na nginya reri. Ũguo nĩ kuga mathogora matiganĩte ma sekta icio ciothe twarĩkĩrĩria nacio maya gũkorwo makĩambatĩra angĩkorwo thogora wa maguta ndũgũkorwo ũgĩikũrũka, na tondũ mbara no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, thogora ũcio waya gũkorwo kĩaga gũikũrũka ica ikuhĩ. Rĩu wĩ mũtaũkĩre, tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo.